Ni Kigomano kia Makiria ma arutani 170 kaunti-ini ya Nyandarua na riria mathomithitio maundu ngurani ma gutara arutwo a secondary ari ucaguri wa kothi iria mekaga thukuru-ini cia university. Itanya ria mataro maya ni guteithĩrĩria arutwo a thukuru cia secondary gukorwo na umenyo makiria ma kothi itiganite o undu umwe na kumateithĩrĩria kwaga gwika kothi itari cia wendi wa ngoro ciao. Every county Kuringana na Gideon Maina na uria ni murugamiriri wa thukuru wa University ya Pioneer, arutwo aingi macenjagia kothi ciao wona makinya gatagati na gwika aingi thutha wa kumenya iria maracagurite itimagirire. Arutani aria makoragwo magithomithia ciana ici mutaratara-ini ucio wa guthura ni mawira mariku makaruta tumacoge kana tumahe ugi ucio ni tondu ni tuonete challenge ciana icio ka university ni rakinya handu mwana akinya first year second year agacenjia kothi akauga ndirenda gwika kothi ino ndirenda gwika eno engi amwe makinya third year ukona mwana ni uma university ni ora. Patrick Macharia uria ni muikariri giti wa kiama kia arutani anene a secondary nikio kesha ni aratariria morito maria arutani mageragira woka ni gutara arutwo iguru rigie kothi iria marenda gwika undu uria wikiritwo mukonde ni Njoroge Gicuhi uria ni murutani munene wa thukuru wa Karago-ini. Nima ni tukoretwo na mathina maingi muno turathomithia ciana ikarikia miaka 4 na agiuka kuya document wa muria urenda gwika ki ndoi meaning miaka 10 ni wasted. Mwanyo uyu wihori uciana ciroka university cigakoniki na ninyumu nacio high school ithi ta university na inyu tungikarania atia nigetha twaranirie tuone uria tungiteithia ki kugu ku build capacity ya arutani aya nigetha magitara ciana citu mage na uhoro wa kumonia ici nicio careers no marore ciana ici mone potential yao kana hinya wao hari ukinyite. Oho Gicuhi ni ahete aciari mataro ma kureka ciana cicaguragire kothi cia wendi wa ngoro ciao. Muciari ndagirwo kuga mwana eke uria we endaga kana uria mwana atarenda. Kwoguo o muciari ni agirirwo kurekereria o mwana wake, especially riu twi na programu iciretwo competence based curriculum kiria mwana onania nikio ena kiheo akarekereria athie na mbere. Kameme TV jitagwo Jenga Wabui.